Thengiũ mũno mwĩroreri wa Pillar TV, ngũgeithie na ngũnyite ũgeni. Niĩ ngetwo Njoki wa Mũrage, mũgacibũ wa Mbarĩ Othingo. Ũmũthĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Aria na Wanjikũ, o ta ũrĩa ũkoragwo wĩ mũtugo, tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũteti na ũtongoria, na makĩria mũno tũkĩmũrĩka mwaka ũkĩte wa 2022. Na kũrĩ we mũgeni wagĩkorwo ũkĩingĩra gwa kahinda gaka, ngwĩra wĩ karibu sana, nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩtwarana thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa tũmenyaga ateti na tũkamenya iturwa iria marakĩenda kũhũranĩra. Ta mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũrĩa atũgeneire thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ ngũkorwo ngĩmũnyita ũgeni, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra. Na haha nĩho ngũragia na gĩtĩo gĩaku gĩothe wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ o nginyagia mũico wa tabarĩra. Kũrĩ mũgeni witũ, karibu sana. Asante sana. Na no nyende ũkĩarĩria mwĩroreri harĩa, ũmwĩre marĩtwa maku na ũkiumĩte gĩcigo kĩrĩkũ kĩa ũmbunge. Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Wanjohi, kana njamba ya Kangai. Gwitũ nĩ Kangai Ward, thĩinĩ wa Mwea constituency, na thĩinĩ wa Kangai Ward gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kathiga, kũu nĩkuo mũciĩ gwitũ. Kathiga nĩ kũrĩa njiarĩirwo, ngathomera na ngakũrĩra nginya gakinya gũkũ nginyĩte ũmũthĩ nginya ũmũthĩ. Na nĩ kũ mũndũ angĩkorwo harĩa mwĩroreri kana eta Wanjikũ na kũrarĩa ũguone nĩ ndagwĩra mũndũ no gũkorwo no ũkĩende kuga kana wĩna mũtumia kana wĩna bamĩrĩ. Reke njuge ndĩna bamĩrĩ, na bamĩrĩ yakwa ti kabamĩrĩ kanini. Bamĩrĩ yakwa ndĩna ciana igĩrĩ, kairĩtu na kamwana, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo, tondũ nĩ ĩtũmĩte nginya aba nginyĩte ũmũthĩ, na nĩ ĩratũma nyone ona no nyende gũthiĩ gũtungata andũ gwitũ Kangai, tondũ nĩ andũ arĩa onamo mena ciana ta ciana ici ndĩ nacio, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno mengĩenda kuona magĩcenjerio, na nĩkĩo ndĩ ũmũthĩ ndoka ũmũthĩ nĩgetha twĩke atĩrĩ tũnyitanĩre na inyuĩ ũrĩa ndĩrenda gwĩkĩra andũ ma Kangai, na eziko nĩ mũkũigua agenda ciakwa, na andũ ma Kangai nĩ megũkena mũno kũigua maũndũ arĩa ndĩrenda kũmekĩra. Nĩma twĩragwo ũtongoria ũkiumanaga na mũciĩ, nĩ ũgoro wa ma, na koguo akĩigua mwĩroreri akĩrĩ na bamĩrĩ, koguo nĩ wega ũkĩmũthikĩrĩria na ũkĩigue cera ciake iria aratũhe mũthenya ũmũthĩ. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra rĩ, no nyende tũkĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ health, tondũ mũndũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ahotaga kwarĩkĩria, no ũhote kũmwarĩria, no ũhote kũmũtungata. Na tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ma Kangai kana gĩcigo gĩa Kangai kĩa ũmbunge rĩ, kĩrĩa ũrakĩenda gũgakorwo ũkĩhũranĩra gĩturwa kĩa MCA, ũhoro wĩgiĩ health kana ũgima mwega wao wa mwĩrĩ ũkaũrora na njĩra ĩhana atĩa? Mbere reke njuge Kangai kuma rĩrĩa ndaciarirwo Kangai gũkorwo na dispensary ĩmwe, na dispensary ĩyo nĩ tũkoretwo tũkĩmĩhũthĩra all along, na nĩ nyonete andũ maingĩ mũno ma Kangai, tondũ Kangai nĩ nene. Kangai to gaciko kamwe gakĩre koguo Kangai nĩ nene mũno, ĩna andũ makĩria ma ngiri kĩgana na ciana. Koguo thĩinĩ wa Kangai nĩ ndĩrarora maũndũ makoniĩ health, tũngĩkĩra Kangai atĩa ndĩ ta mũtongoria ndĩngĩkĩra Kangai atĩa. Okay, nĩ maũndũ atongoria arĩa makoretwo mabĩrĩte banini, no rĩu niĩ ũrĩa ndĩrona nĩ tũkũhota gũthecenjia maũndũ ma Kangai na tũmekĩre maũndũ manene. Na kĩndũ kĩa mbere ndĩreciria ũhoro wa Kangai nĩ ũrĩa tũgũka tũ introduce ona korwo nĩ dispensary cingĩte igĩrĩ. Kangai as we speak twĩna dispensary ĩmwe ĩrĩa ĩroperate Kariĩ, ĩtagwo Njega dispensary. Kwĩna ĩngĩ ndaba ĩrakagwo no nĩ yambĩte kũrũgama. Koguo niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ no tuongerere dispensary igĩrĩ, na dispensary ici igĩrĩ I know tikati tugakorwo na mbeca atĩ cigĩtwo ciakĩra cia World Development Fund cia gwaka kĩrĩa dispensary ici. Koguo my idea ũrĩa ndĩrenda gwĩka, ndĩrenda kwetha kũrobĩ sponsors nĩ ma investors. Nĩ ũkorwo kwĩna ma NGOs maingĩ mũno moka gũteithĩrĩria mũno maũndũ ma community development, na maũndũ ma community development maũndũ mandũ mata ma health. Koguo ndĩngĩthiĩ nyite ma NGOs njarie na mwega ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ ma Kangai nĩ marathĩnĩka mũno, andũ ma Kangai nĩ marenda access ya health services, mengĩndeithia atĩa. Andũ acio nĩ megũka maikare thĩ, tondũ kaũndũ gothe kĩndĩ top proposal. Koguo ndathondeka proposal njega ya andũ ma Kangai ndeka atĩ ndaria na county government, tondũ kwĩna ministry ya health thĩinĩ wa county government,
kira megutuhe icio cingĩ tutwendere kire tutikuhota gwakira andu makai dispensary igĩrĩ icio dispensary igĩrĩ na twarikia nginya irathi na mbere yambire gukua mai ni tukubota kunyita andu maingi muno tondu ekoko kwi mundu ekimisa no ikurukire nginya okari nigetha thi access services ya kira cia dispensary mundu enda gukura muico wakira muico wakira wakangai onake no nginya okendwe o guku kekarie mundu egitoi ni no nginya okekarie mundu marure no nginya okekarie koguo idea yakwa ya mbere mwena wa health ndĩrenda kuona ũrĩa tũgũka tũgĩe na dispensary iria tũgũka tũteithia andũ makangai nacio na nĩ nyamũ ngũng'ang'ana nacio the moment ngaigĩra gĩtĩ kĩu I know nĩ ngageria gwetha mbeca be it from the county government kana kuma nginya kwĩ ma investors arĩa ma NGOs arĩa moka gwĩka atĩ gũteithĩrĩria maũndũ ma health. Uhoro wa turoha ha health rĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo emergency na uhoro wa equipment iria ihũranaga na maũndũ ma emergency tarĩ tuge flood kana mwaki county nyingĩ itikoragwo na access kana itikoragwo na ũhoti wa gũkinyĩra equipment icio ũkamateithĩrĩria na njĩra ihana atĩa. Nĩ ngũcoka njuge atĩrĩrĩ o thĩinĩ wa Kangai for example tũtikoragwo na ambulance nĩ nyamũ in case of a calamity happen kana kĩndũ kĩra need emergency service na iteithagĩrĩria mũno koguo ũrĩa ndĩrona the current situation ĩrĩa before tũke twakĩre andũ dispensary icio ĩrĩa twĩnayo thaa ici ũguo kaĩ tũtengĩ equip na ambulance nĩgetha ambulance ĩno nĩ ĩrabũthĩka thĩinĩ wa emergency services na gũteithĩrĩria in case ĩkorwo kwĩna kaũndũ ta mwaki nĩ wacinĩra mũndũ nyũmba kana mwana avĩa kana kĩndũ kĩa kana mũndũ avĩa nĩ ekuoyarakana ambulance na akuthũkio referral hospital ta Bakĩrũgũya. Tukĩrĩkĩrĩria hau ha health rĩ no nyende tũkĩingĩre mwena wa mũndũ atambĩte gũkorwo ena ũhũnu wa ndarĩ ndangĩkĩgĩa na health njega koguo no nginya tũkĩrore ũhoro wĩgiĩ food security na ũhoro wĩgiĩ food security andũ aikari a Kangai aingĩ ao marĩmaga nyanya kana indo ici tũkiuga nĩ indo ciĩna ũhũthũ wa kũrĩma ũngĩmateithĩrĩria atĩa thĩinĩ wa ũrĩmi wao na nĩgetha mahote gũkinyaga in the right time kũrĩa thoko. Mbere reke njuge agriculture nĩyo main activity ya andũ ma Kangai tondũ thĩinĩ wa Kangai nĩ ngũkwĩra Kangai ndũngĩkĩmĩ compare na any other ward thĩinĩ wa kĩrĩa wa Kĩrĩnyaga tondũ Kangai nĩ tũkũragia mũcere tũgakũria mbembe nyanya mĩciri tukarĩma itũngũrũ tukarĩma mwere koguo Kangai tũrĩmaga like everything na I'm sure nĩ tũcontributaga percentage ĩrĩa nene mũno indo iria ciuma Kĩrĩnyaga igĩthiĩ nginya thoko koguo kĩndũ kĩa mbere arĩmi ma Kangai nĩ marathĩnĩka mũno na marathĩnĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ matirahota kũgĩa maĩ ma ũrĩmi wega barabara icio feeder road icio cia kuma mũgũnda gũthiĩ nginya thoko nĩ barabara pathetic biũ warora maũndũ ma kĩrĩa maũndũ ma kũrĩa marathiĩ kwendia indo icio ciao marakorana na mabroka namo magoka mamakona ndũĩ makamakona mbei koguo ũrĩa ngũkwĩra kuna kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa agriculture value addition nĩ ĩrĩa ũkoraga ta rĩu for example nĩ ngũkwĩra kwĩna kĩganda kĩrako Gĩtoi-inĩ kĩganda kĩu nĩ ndĩramĩkire effort ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ kĩganda kĩu kĩrako nĩ aũ ndĩrakorana na nene kĩganda kĩu maikarakagio ndĩrarangia na ndĩramoria atĩrĩrĩ kĩganda gĩkĩ ũguo mũraka nĩ purpose yake nĩ kĩ maranjĩra atĩrĩrĩ kĩganda gĩkĩ marenda gũthondekaga tomato chicken powder marenda gũthondekaga tomato onion powder marenda gũthondekaga tomato beef powder icio ciothe icio nĩ Karimpondo nĩ Taroiko koguo kĩrĩ icio ciothe ũguo andũ aya target yao nĩ rĩrĩ magĩthondeka indo icio ciothe maranid kĩra product cia gũthondeka product icio twĩ nacio na nĩkĩo ndĩramoragia atĩrĩ na nĩkĩ mũronire Kangai maranjĩra atĩrĩ Kangai nĩ mekĩte ũthuthuria wao Kĩrĩnyaga makona Kangai nĩ ĩkũragia ĩkũragia indo ici ciothe na wĩingĩ koguo nĩ maramenya kwĩna ready market indo icio itĩkaga koguo ndĩramoria tũngĩteithania atĩa maranjĩra atĩrĩrĩ ithuĩ kĩganda matirĩ mararĩkia kĩganda no target yo by next year nĩ megũkorwo marĩkĩtie kĩganda gĩkĩ koguo arĩmi atũ na mama nyanya ciao itigathiaga kwĩ mabroka ma Nairobi nyanya ici ciao igathiaga kwĩ kĩganda gĩkĩ angĩkorwo nĩ arĩmi ma mbembe kwĩna kĩganda kĩngĩ ndĩrona kĩrakwo aba Gatuto nakĩo kĩu nĩ kĩa mbembe kaĩ tũngĩthiĩ kwaria na mwene ũcio kĩganda kĩu ũguo atũgũragĩre mbembe direct kithe mũrĩmi ndarateithĩka na mbeca cia mũrĩmi ũyũ mbeca ici tikarathiĩ atĩ kwananga mbeca ici iraka gũthomithia andũ
mwana koguo no ira support mwena wa education ya ciana citu Kangai koguo ngiuga mofama wa Kangai ni ngumuteithia muno na kumuteithia ni riri kindu kia mbere tubarabara tuothe tura access main road cia guthi thoko kana guthi nginya iganda-ini ta icio gwe kana guthi nginya guthi mataoni aria me thiini wa Kangai ugwe icio ni kira ni barabara twagirwo gucia uplift muno koguo kindu kia mbere tugucia guthondeka feeder road icio ciothe nigetha murimi eke abote gukinyagia kira make maurimi ndui kwi thoko icio aya twacoka twara mwena wa mai currently ndikurega twina faro na faro ici tira supply mai maiganu kira thiini wa migunda koguo tunginyitana na arimi mothe otoria tondu tari twina mitaro iri tha ici ugwe tunginyitana tuge ni tukuongera mutaro ungi umwe mutaro riu tukuga ugakinya nginya gitoi-ini tondu nginya uria wikuo tha ici utikinya nginya kuria muico gitoi-ini na onamo ni maranindi mai koguo tungivota gukama na twanyitana na mafama tuikare thi tuone atiriri ni idea iriku ingituteithia ta andu ma Kangai tuvote kugia na enough supply of water nigetha murimi wothe ndakuga atiriri nyanya ciakwa iromire ni kwaga ndui mai kana miciri yakwa iromire ni kwaga ndui kwaga mai koguo ni ndiramenya thiini wa county ni gukorwo na provision ya funds tondu twina nginya department ya ndui ya mai as a mundu wi interact na andu ni ndiramenya ni ngavota gukorwo kwaria na representative wa mwena wa mai uria tungiteithania nake tuone ndui Kangai-ini ekate ni age mai na kiu nikio turagatha icio thiini wa Kangai kira ward twina atongoria tuthurite atongoria acio mothe matiramenya atiriri no thiku mundu ucio wa mai ukama na umave proposal umwire Kangai twina thina muno wa mai arimi ni mararira o muthenya arimi ni marenda mai mare mekwe mitaro yo ni vinga mai tondu mai matirigana tondu mai main kire ya mai source ya mai ni thiva koguo rimwe ni vinga no ya vinga ni matirona mai acio koguo ria ngugai ni tukuvota kunyitana na arimi mothe na idea yakwa tiguthia gwikara thi uguo ngeciria atiriri arimi ma Kangai ni marenda mai idea yakwa ni kwamba kunyitana na stakeholders arimi acio tuikare thi namo tuone riri challenge ni ya mai tungiteithania atia tondu mai acio meka ati ni ateithika na ungi ni ateithika tungiteithania atia nigetha ngikorwo tukuga atiriri ni mutaro ungi urathondekwa guti murimi akuga atiriri mutaro utekuvitukira gwakwa mugunda utekura mugunda wakwa ni arore riri mutaro ucio mai mavitukira gwake onake ni eka ati ni ateithika tukiuma hau uguo kwi andu namo metagwo atongoria warikia guthura mundu ukona ni athii ni umagara athii noguo ruga uhoro wa guteithia Wanjiku at the grassroots kuyo nginya matendaga guthikiriria kiria gigatuma we utuike wa guthikiriria kana wa kwenda kuigua kiria Wanjiku aruga ri ni ndu igagupush to that point reke ngwire kaundu kamwe na nginya muthikiriria ni arigua niu guciarwo gwakwa ni Kangai na Kangai no nginya ndarikia thukuru university ndona wira andu aya ma Kangai tuturana namo ni riri mawikendi ria ndi free njuka tukonana na andu aya na ndigukubitha andu aya ni maranjaririe muno uboro wa kurugama giti kia MCA maranjuragia ni kipato utengira guka gututongoria wi muthomu umuthii ukaruta wira kamboni icio tuigagwo ruta wira tuigagwo guku Ngumo tuigagwo manager ya project cia mbeca nyingi kotengira gutu manager project cia gwitu Kangai riu koguo ni gukwira ati Kangai ati ndingiuka ati njure Kangai ona ndirona Kangai ni kina njakite o Kangai mundu ndi agikioraga mucii reke twambe tuthithie oro hanini tugukorwo tugicokereria kuri we mwiroreri reke twambe tukunde mai oro hanini na ukiririkane haha no ho ngimenya maundu maingi makonainie no teti ngagikwira uthi na mbere na gutwandikira ndumiriri nguhi kugerera namba ira hitukira screen-ini yaku na nigetha tuthi na mbere na kwaraniria ririkana tabarira ti ingi ni Aria na Wanjiku.
thengio muno mwiroreri nĩ twakorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ kũrĩ we wakĩingĩra gwa kahinda gaka tabarĩra tingĩ nĩ aria na Wanjikũ niĩ ngetwo Njoki wa Mũrage na tũkĩrĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio agetwo Patrick Wanjohi wa kuma kũrĩa mwena wa Kĩangai no ũcio nĩwe ũtũgeneire kũrĩ we wakorwo ũkĩingĩra gwa kahinda gaka na kũrĩ we mũgeni nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithuĩ na nĩgetha tũgĩthome hamwe ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria. Reke tũcokererie kuma harĩa tũgũkinyĩtie nĩ akorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ health kana nĩ ũgima mwega wa aikari a kũrĩa Kĩangai Kangai na akorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo food security na tũgĩthiĩ break-inĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wa kĩrĩa gĩgũtũma Wanjikũ one we nĩwe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu tũgĩcokereria rĩ no nyende tũkĩingĩre harĩa ha kwenda kũmenya andũ arĩa matakĩrĩ na mawĩra nĩmo tugaga nĩ semi skilled kana arĩa matanathiĩ thukuru na kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩmo tugaga nĩ disabled. Rĩngĩ mũndũ ndarĩigua ndarahota gũthiĩ andũ ta acio rĩ warĩkia gũthurwo rĩ ũkamateithia na njĩra ĩhana atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nguga nĩ atĩ thĩinĩ wa Kangai twĩna mayuthi maingĩ mũno na ayuthi acio o ũrĩa ũruga maingĩ kwĩna maingĩ matirĩ mawĩra na arĩa mena mawĩra nĩ mawĩra matena umithio mũno tondũ nĩ ũrakora nĩ tũmawĩra nginya ndengĩhota gwĩ sustain thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na tũwĩra tũgwe. Koguo nĩ ndorete maũndũ acio ma Kangai na mũno mũno ayuthi ma Kangai na ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ ndĩna mũbango mwega mũno wa mayuthi na mũbango ũyũ nĩ mũbango wa maũndũ ma employment. Kĩndũ kĩa mbere nguga thĩinĩ wa Kangai kwĩna initiative tũngĩanjia na ni initiative njũĩ andũ matirĩ mageria. Ta rĩu ũguo tũngiuga tũnyite tũthondeke kĩganda kĩa ũrĩmi wa ngũkũ. Kĩganda kĩu kĩa ũrĩmi wa ngũkũ nĩ kĩrenda andũ mararuta wĩra kũu ũguo. Ngũkũ icio twarĩithia matumbĩ acio nĩ tũgwetha thoko. Koguo for example no one ta rĩu ta gũkũ tũrĩ Rozo Motel nĩ magũraga ngũkũ tondũ of course nĩ mũkawa nĩ ũranyite ngũkũ. Koguo tũngĩhota gũkorwo na iganda cia ngũkũ thĩinĩ wa major towns cia Kangai tuige ngũkũ twarĩithia ngũkũ icio tondũ ayuthi matirĩ na mbeca ũrĩa ngeka personally through mbeca ibanagwo cia world development nĩ fund project icio twabandie mbeca icio no tũmenye ũrĩa tũgacionjorithagia rĩngĩ tondũ ta rĩu tũngĩrĩithia ngũkũ tuge twarĩithia ngũkũ ta ngiri o mweri twĩna ngũkũ tũrenderia hoteli cia within Kirinyaga kaunti kĩrĩa ngũkũ 5,000 mbeca icio nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno na nĩ igũtũteithia mũno. Koguo ũrĩa ndĩngiuga ayuthi nĩ mekuona mawĩra kũu na mawĩra acio mekũruta nĩ mekwanja gwĩka atĩa kwĩyũkĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wao tondũ mũyuthi ũyũ engĩona wĩra acoke eige mbeca ciake wega tondũ another program ndĩngĩenda ngakorwo nayo nĩ atĩ mayuthi manja kuona mawĩra nĩ ngamaretera financial experts egũka amũthomithia atĩrĩrĩ nĩ wagĩa ciringi 10 nĩ wagĩa ciringi 100 nĩ wagĩa 1,000 nĩ wagĩa 10,000 mbeca icio ũngĩcihũthĩra atĩa? Mbeca icio kũingĩra nacio kĩrabu-inĩ ciothe? Mbeca icio gũthiĩ gwĩke maũndũ acio magwananga ciothe? Aca. Koguo mũyuthi ũyũ engĩũka akorwo enlightened erwo mbeca ici no ige mbeca fulani ũgũre bikibiki yaku wĩyandĩke wewe mwenyewe. Wagĩa mbeca icio wagũra bikibiki nĩ twagĩa mbeca ciaku rĩu ũguo. Koguo purpose ya gũkorwo atĩ iganda ici nĩ ngenda mũno tũcige ona to cia ngũkũ tu ona no nginya cia kũrĩithia thamaki tondũ tena ndĩrarora rĩrĩ twĩna mĩkawa mĩingĩ mũno ĩranjia nginya ta rĩu kũna ũngĩũrigio ũkagĩoretwo avoi mũnene mũno. Mũkawa ũcio andũ acio nĩ makenda indo ta ngũkũ thamaki indo icio ciothe nĩkĩ mathi magũre kũndũ kũngĩ ta Thĩka kana nja ya Kĩrĩnyaga mekũgũra nĩkĩ twĩnacio tũkĩrĩithagia. Koguo niĩ ũrĩa ndĩngiuga ayuthi nĩ tũkũmethera wĩra na mawĩra ũcio tũkũmethera nĩ maũndũ project icio tũkwanjia na project icio ikũmateithia tondũ rĩu manja gũkorwo empowered mũyuthi ũyũ anjia kũgĩa mbeca ciake onake nĩ kwĩyandĩka at the end. Koguo as we go makĩingĩra kwĩna marĩingĩra wĩra mangĩ nĩ meyandĩkire na makorwo na andũ maramatara ũhoro ũcio wa kũhũthĩra mbeca wega mĩingĩ matigakorwo makĩananga mbeca mĩingĩ magakorwo makĩhũthĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire na at the end of the day nĩ mekũhota gwĩteithia mũndũ nĩ ekũhota kũgĩa mbeca ciake na igũtũteithia nginya society itũ ya Kangai tondũ wa rĩrĩ mũyuthi ũyũ araga wĩra ageka atĩa agathiĩ akanyua njohi
agathie agekate akaigeria maundu ma bangi maundu acio mothe ogwe maroka magathukia ndui muturire wake noguo niguo tutarenda turenda muyuthi uyu ogwe ona agithi bandu ogwe ni aramenya anyita mbeca ciake iramuteithia na tondu ayuthi maingi mena family nini ni akubota nginya guthomithia ndui cianisi aya na kamwire tutagithiete muno ku mundu ndirona andika message akiuria atiriri atake ni ageretie kwetha wira na agakorwo nginya ndena mbeca cia kwambĩrĩria capital guo arakiuga mundu ta ucio nake atena ũhoti wa kwambĩrĩria capital ndena heritwo rĩake no arakĩũria mundu ta ucio nginya atena ũhoti wa kũgĩa nginya capital ya kwambĩrĩria wĩra rĩ ũkamũteithia atĩa wakinya handũ hau ha gũkinyĩrĩra kũmũteithia okay uria nguga thiini wa county kwi mbeca metagia kuma kwi investors cia gũbanda andũ ma within the county na mbeca icio ndita MCA wa Kangai njagĩrwo gũthiĩ niĩ mwenyewe gũthiĩ gwĩka atĩ kũbana proposal ũrĩa ngwĩre proposal maũndũ ũrĩa mothe nĩ proposal tondũ mbeca tĩ ciaku nĩ mbeca ũrathiĩ gũteithio nacio nĩgetha ciĩke atĩ iteithie andũ maku koguo nginya mbeca ici ũguo no twanjie program ya gwĩka atĩ ya kũrũn ndũĩ ayuthi aya matena wĩra to cio atena wĩra ũguo arakwĩra ndena wĩra tondũ mbeca ici tũngiuga tũmũbe ngiri igana rĩmwe mweri arĩbage ngiri ithano in a span of 18 months mieri 18 egũkorwo arĩkĩte kũrĩa mbeca icio na mbeca icio wamũbe igana rĩmwe na athiĩ agũra ndũĩ bikibiki yake kana nĩ aigĩra gakioski gake ga kwendia ndũĩ ka nduka kana nĩ aigĩra saruni yake angĩkorwo nĩ mũndũ arenda kũiga maũndũ kere kana nĩ mũndũ arenda kũiga maũndũ maguo no anjega kambiathara kanguo kanini koguo ka income kau aranyita o mũthenya agĩconsolidate mũico wa mweri angĩkorwo nĩ ngiri igana rĩmwe na tũrenda o mweri eka atĩ acokagie na mbeca fulani okay nĩ gũkorwo na ka interest no maũndũ acio mothe tũgũthiĩ twarĩrie na county ona no to request ikorwo interest free tondu nginya rimwe funders makibana kana donors makibana mbeca gwi thiini wa county ni mabanaga na makuga atĩ ici nĩ interest free tondu purpose yacio nĩ cia gũthiĩ gũteithia andũ wanjikũ koguo mũndũ ta ũcio atemwandĩke angĩbota kũgĩa mbeca ta icio ũguo tũmũbandie anje kawĩra gake arabu tena tuone ũrĩa tũgũkorwo na program ya repayment egũteithĩka na tũtemũcukuma mũno gwĩka atĩ kũmwĩra mbeca ici agĩrwo kũrĩbana ivinda fulani ũguo no nake angĩne ona mbeca ici tũkĩbanaga nĩ bandũ tũgũka tũmĩikarie thĩ tũmere atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ tũgwetha nginya andũ acio magũmathomithia tondũ mũndũ anyita mbeca atena ũngĩ ũcio wa gũcibũthĩra ekoraga nĩ anangire mbeca ekore nĩ ekire kaũndũ na gĩtirarĩ mũbango wake koguo niĩ njugaga gũkorwo na financial nini counselors nĩ mateithagĩrĩria mũno na before na tũbane kĩgĩna gĩkĩ ũguo nĩ tũgũka tũmĩikarie thĩ tũmwĩre kwĩna mbeca fulani ũguo ndabota kwaria na akaunti ya tũbea cia gũteithĩrĩria tuge nĩ mirioni ta 10 cia gũteithĩrĩria andũ arĩa matemandĩke kwĩ thĩinĩ wa Kangai mbeca ici ũguo noguo nĩguo mwagĩrĩirwo kũbũthĩra na mbeca icio ũkũthiĩ wanange ũkaremwo gwĩka atĩ ũkorwo default wanjie gũkuthũkanagia na CRB na nĩ mbeca warĩbota gwĩka atĩ kũrĩba tondũ mbeca ici tũtirakũbe ũthiĩ ũbũthĩre tũrakũbe ũthiĩ wĩke atĩ wonjorithie koguo nĩ ndĩngĩingĩra kaũndũ kau nĩ kaũndũ ganyita mũno tondũ nĩ njũĩ thĩinĩ wa kaũntĩ nĩ mabeo marũni magũteithĩrĩria andũ arĩa me kũrĩa kĩra interior kũrĩa ũkĩra grassroots na andũ acio me grassroots mengĩbota gũteithĩka ũguo megwĩka atĩa megũkũria mawĩra mao makore mũndũ ũyũ twamũbire ngiri igana rĩmwe rita rĩngĩ agĩũka arenda gwĩka atĩ ngiri 500 tondũ arenda kũ expand ndũĩ wĩra nake no nginya akorwo na track record ya kũrĩba ndũĩ mbeca icio koguo mbeca icio ona tũkĩmarũĩra mabewe tukamarũĩra mabewe mbeca ici nĩgetha mũcibũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire aya tukiuma mwena ũcio rĩ gwĩta mũtarajiwa wa gũthurwo andũ megwĩtwo mbeũ njĩthĩ nĩ tũrakĩonire nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ marakĩrĩtwo maregister ta voters the turnout was not good kana ĩtirarĩ njega ũguo ya kũganwo ndiũĩ nĩkĩĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ no tũngĩrora mũno mbeũ njĩthĩ nĩo makoragwo the main challenge ya gũkorwo matirathiĩ gũthurana ũngĩmateithia atĩa kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩma-encourage nayo hĩndĩ ĩyo yakinya ya gũthurana rĩ magathiĩ maumĩre make their choice kĩndũ kĩa mbere gũkwĩra Njoki niona ona rũkorwo ndĩna family ndĩromũyuthie ayuthi nĩ disappointed na disappointment nĩ rĩrĩ nĩ leadership ĩrĩa ĩno twĩnayo kuma kũrĩa igũrũ rĩu mũyuthi nĩ aroka akariuga atĩrĩrĩ ndĩrathiĩ gũthura mũtongoria ũyũ nĩkĩ na atongoria ũrĩgwo no mbeca iria kate marĩia gũthiĩ gũthura mũtongoria ũyũ nĩkĩ na ũriuga investite na mbeca bũrũri cia nja agoka akanoga
no rä gå solve maundu acio mothe o rä a ndärakwä ra maundu acio ndathiä gätwaragä ria IDC ndärakwä ra initiative icio tå gä cibangaga wega mũyuthi anjä kuona kumbe ona kwä atongoria må ndå angä thura meke atä magunike na å rä a aragunä tondå wa rä rä mũyuthi wa Kangai må ndå å rä a agä rwo kå må guna nä tani patå tondå ni ndä wakwä Uhuru nä eka wa kå må kinyä ra Ruto nä eka wa kå må kinyä ra no ni ndä ndä ramå kinyä ra tondå nä ndä ramå tongoria thaa ici å guo koguo ni kå ingä ra gä tä kä u å guo nä nga make sure agenda ici ciothe ndä ramå gwetera nä twaci accomplish kwä nacio long term ta rä u kwä nacio ta icio cia gå thondeka dispensary na kwä nacio short term ta cia kuiga biathara icio cia ngũkũ no biathara icio cieka atä manjia gå cinyita wega manjia kå gä mbeca må yuthi agacoka kuga atä rä rä aya kumbe gå korwo na atongoria mega to atongoria mothe mekaga atä ningä rakuia na niä nä gå kwä ra kaå ndå kamwe ka Ngai ngå rä ire ka Ngai na maundu mothe mabitukiire ka Ngai ndana ma experience ni ukoraga nginya ayuthi me so desperate ku tondu wa riri ndera nginya ciringi egwika atia tugekora ona tugikora nginya before nyone wira ndarikia thukuru form 4 to interact na mo before nyingire nginya university na nyone wira tondu ndarikia high school ndambira kuona kawira ga guthomithia ka Ngai secondary ngethega nyingire university tondu ndari mugetuku before nyone wira ucio ni ndekite ogu ni nda interact na mayuthi muno ndegukobitha twathiaga guthaka na mukamari tugathi guthaka pool kuu uguo tondu ni andu tukoranite na muno ni urenda gwithate ni urona wathi wathaka uguo ni ukona ciringi yaku we wage 50 yaku urona wi mbere muno we wacindwa ukarigwo gwika tugekate ukiinuka mucii ugathi gwetha means cingi cia gwetha na means cia gwetha ni ugukora muyuthi ni akorwo desperate cia gwikate kuia no guo ni guturageria kuburana na kaundu ka riri kamu yuthi ni akinyite bandu akorwo so desperate na muturire ni undu wa kwaga mawira kiate akinye bandu baguriri bakuingiria ina maundu maria matengi muteithia thiini wa muturire wake koguo ni maundu acio gukwira ta ma employment ni ngumanyita muno na ndimanyita na njira iria yagirire nigetha tuone muyuthi uyu ni anja gwika ate kuina na ngukwira na ndigukuvenia agenda yakwa ya mbere ni ku make sure ayuthi acio ni manja guteithika nigetha anje ku appreciate na nigetha tondu ayuthi akirite ciana cia andu kai muciari atagikara kona muyuthi wake ni arana wira tondu muyuthi uyu agakona wira uyu muciari aketha mbembe ciake agekaga atia akingira ateku agekate agatawa cimbu cigana igiri na kumira nacio no akinyita koguo ayuthi no ngia tunyitane namo na nimo maingi tha ici uguo ni maingi na nitũramarekereria andu mangi tũramarekereria ni andu a people living with disabilities andu acio onamo no makorwo matemingi thiini wa society no ni maratubatara muno tariu tura interactaga na charity wa people with disability wa Kangai aranjira ni mariganirwo muno arethire namba yakwa arambura aranjira atiriri Fatoni ni ndrona utongoria thiini waku na ni ndrona no tuteithie na ni njui tondu ni njigagwo no endete ku interact na andu muno koguo no nyende tuone uria tungi karathi tukwire challenges iria turabitukira na tuone uria mugituteithia rucio ona mena mucemanio rucio rucio ngathi mucemanio ucio nigetha njike ate tuthi tuikare na andu acio majire ma challenges iria marabitukira nigetha tuone riri tondu agenda ici ciakwa ndirenda ikorwo riri ikorwo ni iranyitana na uria andu marenda ndiguka kwira atiriri umuthi ningagwakira ndingira giti kiu nitugaka dispensary no lakini ndiramenya pesa cia dispensary ikuma niko uguga taru dispensary ugu already ndiramenya ndingira tondu ndina nginya network ona nie ningubota kwetha ndui investor. Okay, na tukirekereria no nyende ukiambia ukihutia uhoro wigi wandikani hindi ria andu mathi kwandika ri ukoraga akorwo ni mumbunge uria arathurirwo arandika andu magicigo giakwa acio angi we no ndĩrenda kumenya megwika atia uhoro wigi wandikani wa wira tuge akorwo ni thibitari ni nurses ni moka kwandika ri uhoro wa wandiki wa wira kubati gukorwo urathi na miena yothe ndurarora mwena wa kwanyu ati ukandika andu makwanyu andu magicigo giaku njira yo ya wandikani ri ukamirora na njira iriku o ndagika imwe nigetha tukorwo tukirigiriria sawa uria ngukwira
wandĩkanie ũthiaga na rĩrĩ na nginya representation ya mũndũ ũrĩa arathiĩ kũmũ represent kũrĩa ũguo. Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mũtongoria na nĩ wĩ kũrĩa kĩrĩa kaunti na nĩ wĩigua ũrĩa nĩ ũndũ thaa ici ũguo reason iria kaunti ciakorwo devolved nĩ gũteithia andũ mathĩ kaunti ĩyo mone mawĩra, gũtigakoragwo andũ mothe marorĩra Nairobi gwĩka atĩa gwetha wĩra. Koguo warora kũndũ ta kaunti ĩno itũ ya Kĩrĩnyaga kaunti ya Kĩrĩnyaga no nginya gũkorwo na allocation ya mawĩra na allocation ĩno nĩ ũgũkora mũtongoria ta wa Kangai nĩ ũrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kangai tũrenda rĩrĩ mũndũ fulani turenda nĩ tũkũmũbe slot fulani cia gwĩka atĩ cia andũ wĩra. No rĩu mũndũ ũyũ witũ tondũ ndarona kuna youth marateceka kana kuna andũ marenda mawĩra ageka atĩ agakira. Koguo niĩ reke ngũkwĩra ndaingĩra gĩtĩ kĩu ũguo wega wakwa na ndĩgũkũbitha niĩ nĩ njũĩ gwĩ present mbere ya andũ na nĩ njũĩ kwarĩrĩria. Ndanarũgama itura ngũrani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa cia leadership. Ta rĩu ndarũgamĩrĩire kĩama kĩa Mwea Universities and Colleges Student Association ndĩ organizing secretary. Ndaingĩra university ngĩthiĩ rĩngĩ gĩthurwo student leader. Koguo niĩ kũingĩra gwaka andũ acio mathuraga nĩ ũndũ nĩ marona ũyũ nĩ mũndũ arabota gwĩka atĩ kũmatetera. Koguo niĩ ona ndaingĩra kaunti ũguo nĩkĩ ngwĩtĩkĩria mũyuthi ũrĩa athomete ũrĩa ena maratathi ate athiũrũka ngĩikũrũka na ngari tũracemania nake kũu ũguo aranjĩtia igana rĩmwe na nĩ mũndũ ena diploma na degree yake na nĩ atĩ kuna mawĩra kwĩ gũkũ kaunti. No rĩu mũtongoria ũrĩa ndarabota gwĩka atĩ kũmatetera. Niĩ ngwĩra nguga atĩrĩrĩ wakinya makwandĩkia wa wĩra niĩ ndĩngang'ang'ana bakwa andũ arĩa matena mawĩra tũgerie ũrĩa tũkũmateithia tondũ kĩndũ kĩngĩ ngarũĩra nginya ndaingĩra kũu ũguo nĩ kũ ensure kwĩna equity. Equity nĩ atĩ kwĩna na transparency nĩ atĩ angĩkorwo nĩ kaunti yothe ya Kĩrĩnyaga angĩkorwo ũguo nĩ gũkwatuĩka atĩ kwĩna mawĩra marabanwo na ward based mawĩra ward based angĩkorwo nĩ ward yakwa ndĩkĩenda kũigua atĩ kwĩna mũndũ atĩ abirwo wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ wagĩrĩirwo kũbeo mũndũ wa kwĩ wa Kangai aca gwĩtĩkĩra ndĩramenya kwĩna mũndũ wa Kangai arenda wĩra ũcio. Okay, ngeciria Wanjikũ no aragĩthiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria no nyende kũhũthĩra kamera ĩrĩa ĩharĩa warĩrie Wanjikũ ũkĩmwĩre gĩtũmi gĩake kĩrĩa gĩgatũma akorwo agĩenda gũgũthura kana gĩgatũma agũthure kana agũthure atigane na andũ acio angĩ magakorwo thĩinĩ wa ballot mũthenya wa gĩthurano. Niĩ ũrĩa ngwĩra Wanjikũ wa Kangai ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ mũrona aikarĩte thĩ ya Bongwe nĩ mũtongoria o inyuĩ mũmũthurĩte tondũ nĩ tũikarĩte na inyuĩ tũkarainia na inyuĩ mũkanjũria nĩkĩ Patũ ũtangĩhota gũka gũtũtongoria gũkũ Kangai, nĩkĩ gĩthomo kĩu wĩnakĩo ũtangĩenda gũkĩreta tũkĩbũthĩre gũkũ, nĩkĩ experience ya wĩra wĩnayo ũtangĩenda kũmĩreta gũkũ Kangai, nĩgetha ona ithuĩ tuone Kangai nĩ yanjia gwĩka atĩ gũkũra tondũ kwĩna ward cia gũkũ Kĩrĩnyaga ithiĩte na mbere mũno. Nĩ ithiĩte na mbere tondũ andũ arĩa mekĩra marũgamĩrĩire kũu nĩ andũ marabota gwĩka atĩ gũtetera andũ makwao. Koguo niĩ ngwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩramũboya kura nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, ndoka gũcenjia Kangai na slogan yakwa nĩ tubadilishe Kangai pamoja. Kubadilisha Kangai pamoja nĩ gwĩka atĩ nĩ ithuothe tũke tũnyitane bamwe tuikare thĩ tuone Kangai tũkũmĩcenjia atĩa, tũcoke twĩke atĩ tũthiĩ bamwe ithuothe twĩ andũ ma Kangai. Na kaũndũ ndĩtekwarĩtie nĩ kaũndũ ga education na sports thĩinĩ wa Kangai. Nĩ kwenda andũ mothe makorwo empowered gũthoma na gũthoma nĩ gwĩkwo ensure bursary icio itĩkaga on time nĩgetha ciana ciothe ciĩke atĩ i access education. Na rĩu thaa ici tondũ thirikari nĩ ira introduce maũndũ ma CBC nĩ ira encourage mũno maũndũ ma talent and sport. Ni before tũrekere nĩ ngũkwĩra thĩinĩ wa Kangai ithuĩ tũgĩthoma ndathomire Kombu-inĩ primary mĩaka ĩyo ya tene kũu standard 1 2 3 kũu 4 twathiaga Kangai primary gũcindana, wakoraga andũ ma Kangure primary marĩ so good in acrobatic. Wathi kwa andũ ma Kombu-inĩ twarĩ mega mũno na kũrũga ngĩrwa. Wathi kwa andũ ma Kangai marĩ so good na marathon ivenya. Koguo talent icio ciathire kũ nĩ ciakuire. Thaa ici ũguo maũndũ arĩa tuigaga atĩ national atĩ twathiaga atĩ national niĩ ona ndĩrĩigua maũndũ ma national
koguo maundu acio nĩ ngũmacokia na ngũmacokia through rĩrĩ mathukuru acio mothe mena andũ makorwo thukuru makiga allocation ya arimũ makorwo maretete nginya mwarimũ wa sport arimũ acio ndĩngĩthiĩ ndĩmanyite mothe me thukuru ciothe cia primary na secondary cia gũkũ Kĩrĩa-Kangai tucoke tumatware training tucoke twanjie program icio kithe tukia develop talent nigetha mwana ũrĩa egũkinya bandu gĩthomo rĩkĩamũremera na talent yake gwĩka atĩ athire one wĩra na talent ĩyo. Koguo ngwĩra andũ ma Kangai mũrũgame na pato ĩno nĩ njamba yanyu, nĩ mũmĩũĩ wega njamba ya Kangai na ndĩna matuingĩra gĩtĩ kĩu ũguo nĩ tũgacenjia Kangai na pamoja tubadilishe Kangai pamoja. Aya, thank you muno. Kuri we mwiroreri ucio ni mugeni uria tukiuma nake kana uri gutugeneire thiini wa studio citu na ngwire ugi wa mundu umwe ndurimagira. Ni wega tukiririkana hindi iria uragithii guthurana uamuzi itakuwa ni yako, ti mundu ungi agoka gutikira ikinya riu ria gukorwo ugithurana. Ni we mwene ugakorwo ugithii hau baroti-ini na ugathura mundu uria ugakorwo ukiona niwe wagiriire. Koguo ikara mucii menya ni ugakorwo ukihinga. Hau niho tugukinya thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi, tondu ndirakiona mwerekeri wakwa akinjira mathaa namo ni mathiangu na twiragwo uta ugi ugetaga uta mugete. Hau niho tugukinya nginyagia muthenya ukite. Ngai wa moya kurathime na kwende makiria na njokeri ngatho mukawa wa Rosewarm ni undu wa gutunyita ugeni guku kwao. Nginyagia muthenya ucio ungi, Ngai wa moya kurathime na kwende makiria.